no kiambĩrĩria kĩanyu mwambĩrĩria kĩgongona-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩnene mũno kĩrĩa mwĩna kĩo. Bara ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa ihiko nĩ tondũ kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ ha cianyitanĩirwo. Na Ngai rĩrĩa ombire thĩ na igũrũ akĩhanda mĩtĩ na mehuti marĩa mamerire aitire mbegũ cia mũgũkũ thĩ, he principle ĩmwe Ngai ahũthĩrire ĩtagwo like beget like. Mũtikanĩrĩo na kiugo kĩu, msikaisahau hiyo jina like beget like. Hiyo ni kumaanisha nini? Kĩndũ gĩciaraga kĩndũ gĩkĩhana. No ikare maica mahana mĩcege nĩ kũhikanĩria mĩcege-inĩ. Utore karaifu ka mĩcege na kapu ĩyo hano mĩcege. Tondũ like beget like. Na mwĩtĩkie ite mwĩrĩ ũndũ, no utahe roho handũ ona roho wa gĩkuũ, utahe kũndũ kuma gĩkuũ ona kuma mathiko. Ũngĩakorwo wĩna ũũgĩ kana tungatĩrĩ mareka mitha mena ũũgĩ wa kwamũrania andũ na roho ũrĩa uma handũ. Nĩkĩo ũiguaga andũ makiuma mathiko ngari ĩngĩ nĩ yaitĩrĩra handũ yeyũraga. Tondũ no ũkorwo mũthĩnjĩri Ngai ũroheanire kĩrathimo ndanohorania andũ aya na roho ũrĩa matinda naguo, tondũ kũndũ gũkuĩ gũkorwo na roho wa gĩkuũ. O handũ nĩ harĩ roho waho. Rekei ndĩmuonie. Ũngĩthiĩ bengi gũkorwo roho wa wasiwasi na ũrĩkũrekia wauma bengi, tũkorwo raini-inĩ ũguo na ndũrehoka ũyũ ona ũyũ. Hangĩgĩa ta mũndũ aingĩra hiũhĩte mũno mũgecire nĩ ciathiĩ. Ona mũndũ bengi akenaga arĩkia kũ deposit niuga rĩu itirĩ moko-inĩ makwa. No raini ĩnjarie na wĩna cio haha mũndũ atindaga ona kwĩ borithi. Number 2 bengi gũtianagĩrĩrwo ni excuse. Ginya soja ũcio wa bengi ũkakwĩra madam nĩ roho wako excuse kuweka makutoa. Ukarigwo niki nĩ roho wa bengi kutoa. Agacoka ara makorogo gĩcicio-inĩ tera-inĩ nginya akĩenda gũgwĩtekaga kona nĩ ũguo na karamu. Ũngĩinũka na roho ũcio gwaku wage kũrengera hau mũrango-inĩ wa bengi, no ũthi waragia ũguo gwaku na ũragie twana nĩ kũrarama nĩ kwamka. Nĩkĩo henda mũndũ harĩa athiĩ warĩkania na horenga kata hiyo roho. Ũngĩthiĩ mathiko-inĩ kwanja hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ he roho waguo, andũ othe ũĩ mũndũ ũcio no tamuonete mokaga ũũ na kũraihĩrĩria. Ona gati ũngĩaga kũrenga roho ũcio wake hana kũrora, no ũinũke ũrorage ngima ũguo amũcere. Ũraigua makiuga ma nĩwe ndona ta atarĩ we Kai nĩwe. Ũrorage ona we ngima we hana nĩ ũguo nĩ hĩu madona ta ĩtarĩ hĩu Kai nĩyo. Nĩkĩo wauma handũ hatarĩ hega kana hena yũndũ bani, rengaga roho ũcio ũke disconnect. Andũ arĩa mekĩire mohiki mĩcege-inĩ na mabebe-inĩ magĩcoka matiacokire gũka kanitha-inĩ makĩrathimĩrwo ihiko icio, ithĩna mũingĩ mũno tondũ roho wa mabebe no patapataga kwao. Arĩa maranyitana mageka garden wedding ndirĩ na mbara nayo, no ambĩrĩria ikanitha-inĩ mũcoke mũthiĩ garden, tondũ harĩa mwanjia roho ũcio nĩguo rĩthamakaga kwanyu. Rĩu inyuĩ moima kĩgongona-inĩ ona ciana iria mũgaciara no cia kĩgongona. Akorwo gũkũ na mĩkĩte ũhiki wa mũthemba ũcio, please katũkũ disconnect na mĩcege na mĩbaũ na eucalyptus na thara tũkweheranĩrie na thara na kĩrabu mwatũnganire kĩrabu mwanyua mũkĩra na mahangai tũinũke thuthiĩ nake akiuga tondũ ona tarĩ itherũ tũngĩgĩthima Ngai tũthiĩ rũcinĩ ũgĩkora nĩ wahiko na nguo mũtiagĩrire nĩ ingĩ mũgũrĩte nĩ wagĩrĩirwo ũrĩũka nĩgetha tũkũrutĩra igongona rĩu. Na nĩ njĩraga admin kaingĩ na mũndũ gwĩtwo chairman, athuri ciothe mahikanĩtie mohiki mana kũu moke, arĩa mekĩte mohiki ma irabu-inĩ ati igongona rĩanyu njukua yathondekirwo harĩa hainagĩrwo mũgithi, hau nĩho ũhiki waku wekĩirwo. Kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũra thĩinĩ waku kĩna ũgwati mũnene mũno. Nĩ wega mũno kũruta ciana cianyu kĩgongona kĩa Ngai. Atĩ kĩgongona kĩrĩa tũinaga tũkauga nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Ndeto ĩyo ti ũkwendete kwaria mũno mũthĩ. Nĩ ngatho ngũcokagĩria the newest couple in the church and in this city.
na njokeria Cristiano the priesthood nĩ gwĩtĩkĩra gũ support ona gũkũ ũhiki ũyũ, na njetĩkĩria ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ gwĩtĩkĩria tũkĩ ũhiki Sunday, tondũ Sunday nĩ Sunday service, nĩ igongona, nĩ mũthenya wa igongona, na rĩrĩ nĩ igongona. Nĩgetha ciana cianyu cione cianjie kwĩrirĩria maũndũ maya, manjie kwĩrirĩria na megũkũ Sunday school, manjie kwĩrirĩria gũkona hĩndĩ ĩmwe makĩinĩrwo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngwenda kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo wa Mũyũ ndagĩka nini, njoke njarĩrie Steve ndagĩka nini. Wĩra ũyũ weka na warathimwo nĩ aciari, my sister, my dear sister, or I call you my daughter, you are my spiritual daughter. Wathiĩ kwanjia wĩra, wathiĩ kwanjia wĩra mwerũ, kazi mpya hii. Atumia arĩa makoinĩra harĩa nja a Debora, nĩ ndakwĩrĩte we, no makũhenie. No makũhenie nĩ ndĩmoĩ. Na megũkũhenia me rwĩmbo-inĩ atĩ no tata wa rĩrĩ ũkũmũrika. Na hatirĩ thĩna ũguo, macoke makwĩre umeshinda, nĩ atoria, nĩ atore, wa Mũyũ nĩ atoretie gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩ nderire tia rĩndĩ akwĩre nĩ hĩndĩ wa mbĩrĩria, tondũ ndigwĩciria tiga baba wanyu nĩ ũrĩ wathwo, tiga mwarimũ nĩ ũrĩ wa kũmwo, na kwĩ nyamũ ingĩũtũranagia nacio na ndũkamenya ũru wayo until ĩrakareka mĩcogothe. Hau nĩho mũndũ amenyagĩra kweri yuma nyamũ. Mũtigaire Queen Jane nĩ amwĩrire na mũtiguaga, no atana kwene augĩte arũme nĩ nyamũ. Tũtikinyio hau, nĩ augire ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ. Rũmbo rũu nyĩmbo ciothe irokĩrĩra mũndũrũme gũtirĩ mũtumia ũtaramenya, tondũ ndirigwo mũndũrũme no mwamũkĩrĩ no atumia maracihinyia nĩ ta kwaya, tondũ nĩ mũndũrũme ũrokĩrĩrwo. But reke tũke tũrĩ real sense ya ũhoro ũyũ. Mũndũrũme ombĩtwo nĩ Ngai mũthemba wa nyamũ, ũrĩa wonaga nyamũ ĩkiumagara ĩkahĩta ĩkanyita ĩkarĩa kana ĩgakuĩra ciana. Mau nĩmo maica ma mũndũrũme. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ kũmenya, rĩu wĩohana mũthigari wa ngĩmu na waingĩra shamba la wanyama, where all animals are equal but some are more equal. We shamba la wanyama, mahali ambapo wanyama wote ni sawa lakini wengine ni sawa kuliko wengine. Rĩu nĩ kwaingĩra. Wa mbere watho, principle ya mbere ya nyamũ, nyamũ ti njaria mũno. Ũguo wakora akirĩte ti kũrwara. Na nyamũ nĩ irio rimu. No ũkora mũthuri waku thikũ 4-5 ndararia. Ndũkanjia kũgĩa na mentality nĩkĩrĩtwo nĩ nyina, no ngĩa na mũhiki ũngĩ. No ũkore akirĩte thikũ 3 na ma stress ũguo, na wanjia kũ develop attitude. No ngĩa na mũhiki ũngĩ, no ngĩa ndeto ciakwa, ona nĩ ngwanjia gũtuĩria mararĩ na ũira, no ũkora nĩ mũndũ ũrathũkĩria, ũgĩcoka ũthiĩ kwĩ pastor kũrekota, ngĩthiĩ ũkore mũthuri waku mũrie thĩna nĩkĩ. Kora mũrie please njĩra tu Steve thĩna nĩkĩ. Ũkore thĩna nĩ Chelsea kũhũrwo bao 4 nĩ Liverpool. Nĩkĩu nĩkĩo ona ndararĩa tondũ nyamũ nĩ irio ri. Koguo nĩ wĩra waku wa Mũyũ rĩu kwanjia ku understand gũikara na mũikarĩra wa kiugo gĩaku nĩ kĩingĩra mũnyama, ũra need attention. You must be wise. Na Ngai akũhe ũũgĩ tondũ wakorirwo na maitũ, nĩgetha maikare na nyamũ iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Nyamũ yokaga ĩkaingĩra nyũmba ĩndĩu ĩkaheo ngima ĩkahũrithia rũthingo, akaheo thũkũma akahũrithia rũthingo, akoya thubu akahũrithia rũthingo, na nĩ thaa 4 cia ũtukũ amami magacoka riko rĩngĩ kũrugĩra nyamũ ĩyo. Marĩa nyihia ndĩmwĩraga kaingĩ athuri acio magunũkagĩra mũkwanjũ ateng'erie mamu wanyu na mateng'eranĩtio ũtukũ nduma-inĩ. Mamu wanyu akarũgarũgiria akarũgarũngĩ agakora irima na mũthee thutha, ũkaigua nĩ we ũrerĩra mũthee, no coka itherero ithe wa Julia hau hena irima, ithe wa Julia coka itherero. Yani korwo nĩ nyua matukũ maya ona nĩ kũrũga irima rĩu ũgutwo hatirĩ, nĩgetha oke harũkĩte uge utadu. Ona sasa
rĩrĩ wa moyo Ngai nĩ akũhe ũgĩ wa kũdeal na mũndũ wĩciragia ũhoro wa mĩaka 50 ĩgoka haha Wahia kũhe meciria magũikara na mũndũ wĩtagwo mũndũrũme nyamũ ĩyo yanjĩrĩirie kũgĩa ngari ĩgĩkuruma to gũtirĩ kahĩĩ gatarĩ ngari gakambaga gatwarithĩtie cuba kagĩire ngari geka mĩeri ĩyo 6 gũtirĩ kahĩĩ gatarĩ ona karĩa gakwa kanini piũ nĩ karĩ ngari na ndwari twarithagio ngega nginya cogi kahĩĩ kau no kũneneha mwĩrĩ tu no ũndũrũme ũrĩa wonete ngari wĩ mũnini ndwathirire akorwo ndarĩ amĩgĩa ona rĩu ĩrĩ o mũtwe na no ĩmũgiaga Ngai akũhe ũgĩ wa kũndiru na kahĩĩ konete nyũmba ya building ya ngoroba 10 ya gastard 4 no na rĩu ĩrĩ o mũtwe ndĩrĩ yariaraizo na rĩrĩa atumia maga kũmenya atĩ ũguo nĩguo kĩongo kĩa mũndũrũme kĩhana ona atarĩ kĩndũ ũmũthĩ atĩ indo icio onete mwana irio mũtwe nĩho mwambagia kũnyararĩra arũme na kũrigo ũno wa mũthemba ũrĩkũ nĩ mũndũ wa naku ririkana yũrĩa ndĩramwĩrire Girl Child Empowerment ya mbere ya Rishabaya mũgũnda-inĩ wa Edeni Shaitani nĩwe warĩ wa mbere kũrehera mũtumia empowerment mũgũnda-inĩ kĩmwĩra marĩa itunda nĩũndũ Girl Child nĩ rabatara kũrorwo Shaitani no yanda mweko na nĩ arenda na nĩ arekanua no ndamũheire kĩndũ arũme matirĩ ene mũtangĩtĩkĩra gũtuĩka ene ao no nĩ kũrĩ atumia nini mũno oge mũno ũgĩ ũrĩa ngwenda ũthi naguo wa moyo ũkĩanjĩrĩria gũthi gwaka mũciĩ na atumia arĩa angĩ moka ona rika rĩrĩ rĩaku rĩkũhika ũmũthĩ kana rũciũ mathimo ũyũ mũndũrũme no aikare maica maraihu mũno angĩgĩa mũtumia mũgĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte one mbĩrĩra ciothe matũũra-inĩ irĩ cia thuri nĩ tondũ harĩciria kinya mũthia harĩa kaũrimũ gaka kambĩrĩria ndonaga mũndũ wa gũtindĩka kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra nĩ depression na cukari na kũhaica thakame ũcio agathonga tareke tuona mũtumia ũmwe mũgĩ Bible-inĩ haha thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Kings chapter 21 na rĩrĩ thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Nabothu Mũjezireeli agĩkorwo arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ warĩ kũu Jezireeli gũkuhĩ na nyũmba ya Ahabu mũthamaki wa Samaria atĩ gũgĩthiĩ atĩa wauga sereri nyingĩ sereri Nabothu Mũjezireeli agĩkorwo nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ gũkuhĩ na nyũmba ya Ahabu mũthamaki wa Samaria thikĩrĩria hena mũthuri wĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ hakuhĩ na mũthuri wĩho wĩ na mũgũnda no ũrigainie na kwa mũthamaki gũgũthiĩ atĩa nake Ahabu agĩkĩaria na Nabothu akĩmwĩra atĩrĩ he mũgũnda waku wa mĩthabibũ mũthuri atagwo Nabothu arigainie na Ahabu mũthamaki nĩ okamwĩra he mũgũnda waku wa mũthabibũ ndĩũtue mũgũnda wa mboga nĩ ũndũ nĩ ũkuhanĩrĩirie na nyũmba yakwa na niĩ nĩ ngũkũhe mũgũnda ũngĩ wa mĩthabibũ mwega gũkĩra ũcio waku ithenya rĩaguo kana hihi ũngĩona nĩ wega-rĩ ndakũhe mbia o ta ũrĩa thogora waguo ũigana nake Nabothu akĩra Ahabu atĩrĩ Jehova arothũũra ingĩkũhe ũgai ũrĩa baba magaire atĩ ũtuĩke ũgai waku nĩ arega kũnengera mũthamaki kĩrĩa kũhoyagwo ndigũkũhe nake Nabothu akiuga ndigũkũnengera mũgũnda ũyũ ndigũkũne rĩrĩ nĩ igai rĩa baba ndigũkũne na nĩ mũthamaki arera hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũrenda kũra arũme mararaga magĩcora mĩcoro nginya ĩngĩ o rĩrĩ wathi kũgitekagwo na ndamũthaitha wa understand yei arũme nyũmba nyingĩ cia arũme igwage kĩgitwo mĩcoro managakorwo nginya akwĩrĩte ũrĩa ndĩrona na ndĩracora tũgĩkinya mweri wa gaka we ũgathiaga na Nissan Munro mweri wa ĩrĩ ũgĩkinya mũgakora mũrathi tiga nduthi mũkoko kũmena mũndũ ũcio no Ahabu acora biũ Nabothu anengera ũyũ mũgũnda ngũita mboga thutha wa mĩeri 3 rori cirĩrũmanagĩra ha ikĩgĩraga mboga igĩitĩka marigiti mĩeri 3 ĩngĩ marori 3 endi rĩu niĩ wĩra wakwa no gũtara ngĩohaga no mwene mũgũnda nĩauga no ndingĩkũne
ya kihunjio gakwa gathe gitire kou riu kihau renda guthoma. Nake Ahabu agikeinuka gwake mucii ena kieha muno na aiguite uru ni undu wa uhoro ucio erirwo ni Nabothu Mujezireli ni undu oigire atiri ndigikuhe ugai wa baba magaire nake agigikomia gitanda-ini giake. Riu ni hindi hakinya haria ngwendaga munjigue akinya mucii agigikomia gitanda-ini giake arorete rugito na akirega kuria irio tathoma uri ngindorete wa muyo oyo muthuri kwa hindi akainuka nake agigikomia gitanda-ini akome gitanda arorete rugito kwa jawabu aligo ni kiatara kwa muromo rugito na akirega kuria irio na coki arege irio ha ni honde tweri thini wa Biblia aria mehaha mathomete theology Pastor Sa Bishop Muthe gutire mutumia o describe to ne Bible moru ta Jezebeli nginya kuguriri kwa Johana etagwo nyina wa maraya na nimo mutumia ucio ti mundu mwega tondu aciaritwo ni andu metagwo Sidoni aumete Sidoni baba wao etagwo Ethibal etanagio na ngai ya riũa na ngai ya mweri. Ngai ya riũa yetagwo Baali na hari ya mweri yetagwo Asherata something Ashera na Jezebeli ahikio ni Ahabu muthamaki wa Juda wa Israeli okagerwa Israeli maja koinamirira ngai icio cia maraya na ngai icio cia riũa atuĩka mutumia uroraga anabii gutire munabii waragia Jezebeli ekuo a very bad woman a killer a mother of prostitutes mutumia mwetigire musafara wa Ahabu ndwetigiritwo ta first lady. President you mwana na rwa mwana matia makaka ni mwana wa ngai ni Muisraeli no muka she was a killer akaja koma morithie hekaro ciothe cia Yahudi cia Kijiu agiakaga cia ngai cia maraya cia ngai cia riũa cia ngai cia Ashera ngai ehikanetie o ngai akona family athondeka ngai ya muhiano kauga ino ni ya mundu rume akamithondekere muka athondekere kihari akahikania tondu a mother of prostitute no tathikiriria ona hana uguo na kuhunjari one muru uguo wa moyo uri tondu turi atumia oru na tikoruha gwake reke tuke ni kora atumia proud atumia matageithagia andu matendete ageni kwao matendete twana to tugicerana tungiona gikora gaku kwao ragia kau gaku toka ikimureka no uyu ni wau house number nyina no eithe mathiana ngari riku na mari ndikana wa single mother ndakorisha na sema single guku kora tume mahana uguo yetaga ucio lady house girl mwana gyo kauka boko murekana mari fafao ciana sema single mother guku no kora tumia oru kora tumia maigiraga nyomba maidi agathi na kuguru kumwe uguo etwo Wanjiro oka akorio ndakorire ndagwitoga okata kauga oh sorry madam njokaga uguo na mutumia ucio muru mutumia huraga nginya ndogo kama ngudi ukagitao iyo nime nierania kwenda mutumia tocio mekuonga kucia tumia no agene afegi ni accountant hare fegi-ini makoma yoirwo ni uru rigagwo ni kio mekire ndida study ando cio fegi ire tu niki mekirwo ni mundu to makoma ri andu arakaru agene ya mpesa kana fraud kana ID nataka makweka ngabe kana ID agene hadi wea atumia ciothe ni muramona by the way mutigatu mutimoi atumia oru ngoro njuru no ona ahana oguo wa muyuri ta imagine gwake mucii Jezebeli ndahana goguo hau no hamakagia na hamaketie Bishop Muthe Jezebeli omuraga ni muru gwake mucii ni mutumia turahuthira ta case study ona kone paper togwikaga university ha no tuhituke muno na grade iguru muno atiriria onire murume ni aingira ni arega kuria na komarorete rugito na ndararia egwika atia kimukora no riri Jezebeli muka agithie hariwe akimuria atiri niki gitumite wigue uru ngoro my dear niki giatuma oigue uru ngoro ukarega kuria irio warega kuria niki nake kimucokeria atiri ni undu wa
ni undu ni kwaria njarite na Nabothu Mujezireli kamwira atiri he mugunda waku wa mithabibu na nie nguhe mbia kana ungiona ari wega ri nguhe mugunda ungi wa mithabibu ithenya riaguo nake anjokeria atiri ndingikuhe mugunda wakwa wa mithabibu nake Jezebeli muka akimwira atiri na githe tiwe mwene uthamaki wa Israeli Yokire urie irio na ngoro yaku ikene mugunda ucio wa mithabibu wa Nabothu Mujezireli nie ni ngukuhe nie ta mutumia ni ngukuhe tathikiriria atumia thiko ici no ngiko oka atiri uyu wa jimu uyu ti jimu inuke akiriraga athia kome ni undu wa kindu jimu arendaga murie mundu wa Ngai woka umuthitha wa Kamau ndunaria ndunanyua iyo ndwaragia niki akemwira hihi turari wa nguru na nie kanyamu karia karari hanagwo makangotorega kwa kaneo githae nginya riu madana nganja ciakwa ati Grace amwire oguo cirari cigana 50 ni ndurenda gwika we under pressure horera icio ni ngurehe muiro kinyagire ciakuri I'll sort that mutumia uyu aume hau oke akore uyu amwire tanengera 50 aneo ne ngugucokeria akore waciarindi tanengera 50 anyite igana ni moira makumbataga oke arehere murume amwire umorire ithe wa Kamau thi ugekire urekaga ni murionana na githa atumia acio gutiri nio ethimu andikire uyu wakwa kurarirwo kurarirwo wakwa gutirario ukarigwo kayo waku kuriagwo iyo ni meria matharau wakwa gutirario no kurirwo kurarirwo ukario ni ki ai je muka kingirire nyumba iyo gikiriraga ona tha ici gitaro ona gitarakiona TV ani atumia aria twina riu wa moyo no ndaukania Jezebeli na timuhonoku Jezebeli na timudevora mutumia moru itete thakame no ekoguo ndamuonia era murume relax nitakusort mugunda ucio rakuriria ni ningukune njachora ta imagine tumiare matindikite athuri inywe ndirariria tigo uyu wahiganio muthi matindikite athuri nginya tufuri-ini mihitwere moyo auga atia ni ndiri kwendaga na nguhoreragie hindi ya thina ne tari ya thina na ngumagiririe no riu to ni arikie kuneo certificate ira turenda saine haha ri ni oguo kimenya muhikie na mandiko na title riu ni oguo ndakatuika ta Jezebeli hindi ingi tihorera ona athuri angi mundu arwaraga ndangira mutumia yake to ni oi no tuhu ndera nyina njeri na niwe kwanja kwira andu aritwo ni nda wiki igiri ai ndona hororo itawe muthiru heda we muraru eko nyumba igwa mutumia yakwa akiina nyimbo wewe uriri igwa gakiina akihituka kou eke yahuruke na atene kuruga araruga ruru ni rugendo tuoete tiga ikomuririra ta imagine ro botaru rukinu erumu we bedroom arekirie na wetene tiga ikomure timwathani nya tuirogo tuikorie goroshi tuire theru gukua githima gya gwithamba ni sokora media uburi nacio irio athi mugunda hindi yo na gutigo kegire kahau arekirie mathiko maku tene oiko kwenye busho shino horo waku ni muthiru ni atumia ndirareria change your mentality muthuri ucio ni ithe wa ciana ciaku niwe gituge kia mucii umuthe wa moyo wi muthaka wina besha wina githomo no he kindu tarari you didn't have a pillar of your life ogene kumenya wa moyo atumia masingo mathaguko thina wao ti sex asha matukoma ya turi sex is all over even on the air sex you ya guku sex ni atigire gutuika thina ene mo te ndirahika ngie sex asha kwina ginya sex for hire sex for sale sex for importation for deportation ciekuo leo mutu arahika agiena foundation
ya rũciũ rwake na ciana ciake, na agĩe na an immediate partner ũngĩshare mathĩna maku nake, no coke ũgĩe protection. Mutumia ũtarĩ mũthuri ndarĩ kiugo atangĩrutwo, mutumia ũtarĩ mũthuri ndarĩ kiugo atangĩrwo, no mũciĩ wĩ mũthuri ona korwo nĩ kĩonje, mũthuri ũcio atindĩkagwo na wheelchair ma nĩ wĩtigagĩrwo. Niĩ nderetwo nĩ single mother na nĩ ndĩmũhete rũgano. Niĩ nĩ njũĩ mũciĩ ũtarĩ mũthuri nĩ kuuga atĩa. Ithuĩ tũtiarĩ rũgiri, gũtiakĩrĩ mbeca, gwitũ gũtiarĩ handũ harĩ hairige, mũgũnda witũ wothe warĩ ngĩti, ũhoro ndĩ gũkĩra nĩho ngĩti. Rĩu ngui ũrathaka we, mũciĩ ũkorwo ndũrĩ mũthuri na ndũrĩ ngĩti na gũtirĩ mbia, ngui ĩringaga mĩrĩ mwena ĩgoka gũthuguma hanyu ũguo, ĩringĩte njũĩ inya ĩthugume hanyu na ĩgeka ũguo, tũgũtirĩ ũndũ mũgwĩka. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ikare na gathuri gake ona gekagũrũki kaba kameragie ndawa, no kũmenyeka mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ gathu, nĩgetha kĩnyararano nginya ciana ciaku nĩ ciĩtigĩragwo, tondũ maguo ataenda kwendia baba yake. Ona kaba mũthuri akwa akomete thibitarĩ, tondũ matiũĩ kana nĩ egũkua kana nĩ egũcoka, na nĩ meciragia no ahone oke erĩhĩrie. No mũciĩ ũtarĩ mũthuri, niĩ nĩ ngoretwo kuo, nĩ kuendereirwo nĩ njũĩ. Ũguo we wĩna mũthuri hana Jezebeli. Jezebeli nĩ aregire mũrũme akuĩre ũrĩrĩ. Jezebeli nĩ aregire, na arĩko no tũgĩe atumia ta acio, atĩ nĩ aregire mũtumia ũkũmenya ndigire mũthuri mũrwaru athiĩ wĩra arute half day, ndigire ithe wa njoki akĩrĩo nĩ mũtwe ambe acokie nduka hanini. Ũkorwo mũtumia gũtigire mũrwaru na arĩ hingo inya o iria hingaga. Arenda kũmenya wa mũndũ gathi gũtuĩka ũguo, ĩtĩkĩra kũrora mũthuri ũcio, menyerera. Ĩno nĩ rĩa commodity. Arũme akũhikania nĩ athiru. Rĩa commodity. Arũme akũhikania nĩ anini mũno. We wĩna mũnyaka gũkĩra airĩtu angĩ. Arũme matigarĩte mena hinya na wĩcirio. Ndũrĩ manyuire karikari, njoi cia ibango, magĩtuĩka depressed, discouraged. Thirikari nĩ amafrustrate, economy nĩ amafrustrate, degree ci mĩfuko-inĩ cia mafrustrate, angĩ nĩ disoriented, angĩ nĩ disappointed. We ũkuona mũndũ upright na ũraruta wĩra, na ũkora wa mwĩũka nyita hanani haha tũthonge. Usiende kuharibu maneno, usiende kujua kuwa mjuaji, usiende kuharibu. Enda wapeleke hiyo mambo pole pole tu. Ule DP ya ugaga si anasema hiki kitu ni kujipanga my friend, hata wenda ujipange my friend. Neguo Jezebeli alina mũrũme ũkĩra ũrĩa no nyue ati ya mbere ya mũtumia mũũgĩ, mũtumia ũretagwo Gatha, erutaga gũthoma ũthiũ wa mũthuri Simon Ben. Ũthiũ ũkĩingĩra haha tu ũguo akadikodi ũthiũ, kũmũrora ũguo tu akamenya nĩ ta mũrakaru kana nĩkĩ, ani kuga kũria Ngai to nĩkĩ, kamuria nĩkĩ ũthiũ hana ũguo, ohana ta wĩ mũrwaru, ta wĩ mũhũre, tauma mũtengerie hosap nĩkĩ kĩũru. Rĩu wahingũrĩra mũrango ũcio nĩũkũhota gũtarĩria, na ũkorwo mũtumia waku ũkũrora ũguo na ndarie, aingĩre bedroom woye thimũ andĩkĩre sister yake, ĩndi kwĩraga hĩndĩ arekio nĩ mũhiki ũrĩa ahũrikite ahũrikite, hĩndĩ arengio thecetwo cindano cio na maũndũ marĩa makoraga arũme gũgĩgatuka nĩ maingĩ nginya kũhũrwo. Ndiramũhe rũgano haha ndandicirokĩtire hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia, ona mawife ndamenyire, ndatwarirwo thibitarĩ nĩ mũrũgami na atumia angĩ arata agakani, arĩcoka kũmenya ndĩ mũciĩ ngĩũka ũguo. Rĩu nyumĩte nginya thibitarĩ kũrĩa atumia mamenyaga arũme nĩ makuire ena thikũ 3 mocarĩ 3 days, na nĩ gũkira akĩroria ũyũ thikũ 3 atarĩtie rĩ ndokĩte rĩ kaĩ ng'endo amũhete kĩ? Ti ng'endo EKU, tigũthoma arathoma, ti digiri areka EKU nĩ biriji ndũkire wauma mũci, but you don't care. Ndũkĩaga mũthuri waku eko, ndũkĩaga thikũ. Jezebeli nĩ oririe nĩ kĩkĩũru mũthuri, ngũhe irio ũkĩra rĩa no nyue na mũgũnda na ningũkũne tamwĩrute ihani ni tũgũcofuka. Na nĩkĩo nĩguo ngĩarĩria atumia haha, wacheni kuwa waombaombi kuliko walemavu, anzeni kucontribute, ti kũhoya gũkĩra walemavu. Aje kucontribute harĩ growth, onako ti kũhika ũhikĩte wĩ courtship. Teithia kandeo kũbanga ũhiki. Ndaona atumia ogĩ mũno
anyita gakinya ngiri 20 akahe kanda yake gugithio ruracio kekibao giki nokire he wakinya mucio nengera muthe ntohika ni tukamenya uri igacoka no nacoka angi haha muthiaga uhiki ati athi gukuhikia mugakinya kwao kanguonia hanyaruai mugakinya kwao oguo ni uthoni waku mwathie akinya agagutiga hau nja oguo akaingira gwa ciari akera ithe na mumuhihinye biu ena indo akorio tondu aruta wira ku we ndari wira biu no ni ari arata mena indo ta imagine we ndari wira no ari aceraga nao angimera ha ndukaga mana nyo mutikamukirire agacoka hari wenja akora baba matire na uru ciari akwa niega uguo niguo tumundu tuingi tureku automatically ukamenya we uria wahikia ucio ni mamuruki Atur Magarian koja hikia mamenyerete maisha ma sponsor Ngai angeguteithia ndukahikie tondu amenyerete kuheo na kuria kajoka mwana wa Steve Genesis chapter 2 verse 15 hakuwa moyo no wajigwa wega wiruta guthoma uthio tu akeingira ni mukenu ni murakaru ruthio before even anyone tells you how ni hothiri ya Jezebel na ni agiririe murume akue ni agiririe murume anyitwo depression na age solve problem ona koda amesofira wega although amesofira uria hanaga tondu ari muraganire mwana wako uraga na bothu ni ndire na wira naguo mwana wako uraga na bidie na wira naguo no ndenda kuga ona muru oguo ari mwega gwake ona ko we mugorokina goko nja niwe mwarimu uria muru muno cukuru ona ciana ni cio Miss Kamau angikunyita we muru muno thukuru we headmaster muru muno we muthigari muru muno na ko ikaino nginyitwo ni OCS wa Kasarani ona ndo matatu ni meranaga Ngai akone base commander wa Ruaima we no wathie ni o kaina we muru ndarora kinya muthigari uretagwo uratindakira ho news ni muthigari wa traffic mukari muno aretagwo ritwa ria prosecutor wa Hague Bensuda he muthigari wetagwo Bensuda gucira korogwe Bakasi ginya ndo matatu monaga ni Bensuda arogamia ngari ndereba gacomoka igithiaga akairiria ndukanyitwo ni Bensuda no waino kona we Bensuda gwaku muciririkana ndore OCS ndore OCPD gwaku you are a mother be like Jezebel rora muthuri waku Genesis chapter 2 verse 15 ndio tumalizie nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akimuiga mugunda ucio wari ku Edeni aurutage wira na uikaragie tathikiriria Steve ekarekia na C mwisho CSI nyita wega mutumia tukuheire amoyo nawe ndugetekera kurekio umuthire gu muthenya waku kunyitwa we mutumia mugikoyo hikitu ni muthuri mugikoyo na athuri agikuo ni utui umuthe waya ukorwo gu muthenya wa mwisho kunyitwa ringi ni we murwaru kogo tiga gute chance athuri agikoyo ti romantic tukorwo tugetha bia ithui agojida gonyitete we mwana ekana kinya mutumia mugikoyo wa muthuri mugiko akihinguriro ngari murango ni murango muthuku amuthuri uyu hingukagira ha ndukahitanie ungikona muthuri uyu kamweni atwana muthuri na iba yaku hau na mutumia yake hwaini matengerete ugu ndutengere uguo ndugeciria ati ni jogging ni wendo aca ni thitovu ya toga yo marorira wana mahiuhite uguo hiuha tiwako mathi kurihia ihu ne oru eku mathi kwa kadere hirete mware ihu toka uka tokore tumakore oka koguo tha ici muratwarana take advantage nyita biyo na wahota nyitira haho biyo tondu ithenya riu mothe ungihengwo tha ici moyo no huho nginya kiara kimumunyo nake mundu ndaguikarira thi handu kahigo gagiikia kanua kiongwo biyo tondu hindi ingi gikahutio ni ukiheo kana koguo muthe ndagwatha regera hau tuli thina na ngwicira ni maubire mau but ni turageria kwa hiyo twina jemu ni turerutaniria muno na
of days to Pastor Sir, we are trying much ko kenyita moko. Turageria muno. Steve wero atere ne madiko. Gaya kyoya mundu cio obire akimotara mugunda wa Edeni akimuyatha aurutagera wira na uikaragie. Wai mundu muthomu. Igocothe mundu akiheo wira ni hari term of reference. Ya wira ria ndikwo. Kwina terms and conditions. Ta imagine Adam aheo undu umwe. Na kunengera mugunda wa Edeni ni muhande kila kindu. Wewe wina undu umwe. Ndonathi kuhanda marigo. Ndio kindu wathi kuongerera no kurutira wira na kuikaria. Working and guarding. Mugunda no aneo. We ni urutagera wira na uikaragie. Na hau ti hahuthu. Ona kaboneto handu hatauma kindu ni mundu wiro ikire. To ndare na expectations. Cio rio gwika. No mundu akunete kindu kiriku and expectations. Cia kira gatumite agithondeke ogwendaga achievement iriko. Kogo commissioning ino hayo ne Ngai nene na muno. Mutumia angegie yoda riu ageire mana kunekanga na kuhutana kuhinyara na kurwara. Mwene ndakunete hano gu. Akonire mugunda muyiru matunda. Oikaragie matunda matikayo. No rutagire mutunda mugunda ucio wira ndukageria. Ndukagie mianya. Ndukaigire thu. Oyo ndukahinje. Ni wira wa mundurume. Na arume ingi matire mamenya. The fundamental term of reference ya mundurume he Ngai kuma he Ngai ni korora gwaku. Korora gwaku. Korora gwaku etagwo PLP. Waino kahandu wandike mundurume condition yake ni ninde metago guo ngithoma na ngithomithia psychology. Etagwo PLP. Provide, lead, protect. Provide, lead, protect. Tobelani na provide. Steve na kana wa moyo ego thigukura na mushara wa 800 na wewe na mushara wa 30. You will have to provide. You are the man. Na ngwira haha kahora bia cia tumia itionekaga. Ni raithi muno kuona nyagu igiteithia. Ukira kuona mbeca cia mutumia. Na korwo kwenya mwihithaga iteithia. Nendwe ne nyagu. Hithaga muno na ngiona torone gathama hau. Na igathie kenja karime kari kigongona riu. Ni raithi umione. Ukira one bia ciaya. Na moiguete ni mukurarira nyumba mutumia na bia ndakarute. Kaba murarire kana amenyera ciana ciake ikuria na hitho. Ndukamenye na bia. Muraigura haro muthuri urago irara ringeka thutha wa kumenya nyumba iria maikaraga Landlord ni mutumia wake. Arehaga mama na mama karehe thina muno kumurarehe biacara Landlord irathumbũrĩte muno mothe ndikwenda kũgio na thimũ. Karehania ndikwenda maje ukaga kuhinga netho ni hana atia na niwe Landlord. Aracokire kumenya njikaraga kwa mama. Acio ni atumia for you. Na ngwire kaundu kange Steve. Gotire kindu gicongi guku thi ta mundurume atari bia. Tio ti ndokia njuo guku na tutarugo shape anga na gwiko atia na kuhakwa rangi ndwara na kurengererwo na twike atia na guthecwo bini nginya guku na witue ta mutumia. You will never be smart or handsome. Akoro nduri besha. Uthaka wa mundurume ti kurama njuiri. Uthaka wa mundurume ni muhuko. Na mundurume na bia na gakoro hano uguo. No hikagia mutumia muthaka o. Tondu aya matiroraga uthio mahana Ngai. Matiroraga uthio wa andu aria athaka. Maroraga kibeti kiria kiega. Tumia matiroraga uthio. Maroraga wallet. Na ni okiguaga he musemo wiho wa atumia otaguo ni arume. Tikaba kurira ndi Mercedes ni gukira guthekera muthikiri iguru. Kaba huragwo Mercedes ni akarira. Gukira gukena muthikiri-ini. Ndirakwira ndabasi mundu eruhage na bia. No githina. Ukorwo wi mundurume utari kindu. Orumagwo ginya ne ngui yaku mwene. Ngui yaku. Your own dog will bite you. Ciana ciaku ti cia kuhikwo nacio ciaku. Cihuragira mubira gwaku ruguru oriri ukomete muthenya. Uguaga mubira guthithia rugiro bup. Ukagera iguru makacaga bup. Bup. Utakiri kindu we. Na nyina ndangiaria ati uma mugathakire nja. No uroinuka na kindu. Mahutagia ginya murango ngo makerwo mutikanegenere guo thoguo. Ona thiorore muno akorwo bado gwaku etagwo baba hena thina. Muthuri kare bia etagwo na Gikuyu baba. Wena bia ni dad. Na Buddha daddy. Why you got daddy?
kuna shida. Ona naguko icagi-ini utumia mago kama ogwa karogama karora gate muthuri akiinuke na muithikiri acothereria muithikiri one ti muoherere kindu ucio cio muthuri bagia na bara hau ciana ciikagiriro irio muithikiri ucio we iga mupira ucio nja kwanja ureto mupira iga mupira ucio nja ni ukongothera ciana ciakwa ikiria kuhuria ciana ukongora mupira tiga mupira ucio nja hindana ni mupira ti muithikiri Ngai aroteithia mundurume ucio athione kindu handu kamwika biashara agure mahu na mutu na tuthukuma oherere thutha mame kiugwo na muithikiri gitege thutha uguo agetana Kamau ingiria i muithikiri ucio wa thogu ingiriria ithogu muithikiri thogu endio na nigunda kwira arume rutai wira uguo ndera Steve. The Bible says protect the garden and work it out. Work and protect. Joda kona nimetaka PLP. Provide, lead and protect. Lead your family. Provide to your family and protect your family. Ukikosekana hiyo wetu mundu me use rese tera kuno ikara faro taraka gari cia wenzako. Hituka hiyo ni fusa ya jora mu. Kini kilo likia huja. Hituka sheri cia shima refrigerator. Wera nagira gari cia no hiyo hituka hiyo athiugo. Ya Bishop Muiro badishe kwa mabada. Utuke mundu mwangu taraka gari cia wenzako. Ndio rimenya hitho eno ritwa baba na ritwa muheshimiwa ni undu umwe ni ndanaruga maite cia siasa ni njui gwitwa muheshimiwa he kindu gikuma hai muhesh kiu ni kigina na kuo mucio ngikona wetwa daddy he kindu kirathie ni ona gwakwa mucie ngenaga riria maifajitite we kana eha we ne gothie ni menyaga ndiri kindu kiretu no igigwete daddy is it hard oh hau raga thoro weo fine with you kwi marito magwitana kundu kwebi kwi besa na kundu gutare bia ginya miti ni menyaga miti yaku ndikuraga tahanda muti gwaku utari onaki thutha wa wiki imoko hana na hani hokura na girotiganu wa guikara na guku na guikara ruda ona riera ona nyoni ciana guku ire inege na itire handabu nyoni ugwa kinya kinyoni kigabite te kwegwe nikirugo ni tonire kureu kwegwe na menya mege hiukaga ndui ya thiko ndu waikara hanyu jogu kona kimunyama kia hiukate vwa karigo ikinya hinya riu ni riake gia thiko ikingihingwo itigitengerie gitiriagwo ona timunyama wa kurio asa ciarende ndu waikara ogwe haku kana no mugithina njira mukona kinyamu gia kirabara na thibidi juru nyamu icio tionekaga kundu kwibia niyo ni thibidi ya ukuonia ule handu hega nyamu iri koragwo handu hena mundurume wina kanyamu ni horeru nginya ngui na ngui icio itikogaga muno ona gukuga ikogaga na ngoro ate ukuga na ngoro no mucio utari kindu nginya ngui yanyu nyene ni muhauraga no muge ithirurukite nyumba tuko na ikivu nginya ngoko igabe kaka mo kile tu muhure tosi hatiri kindu ngoma ya thina Ngai arorathima arumere meha. Oh my God. Na Biblia ugaterere mundu mutongu ni agiragira na arata ingi ugitana gwaku kwage gukutika kumenado imatinoka Grace danoka Monica danoka niguthura mathuire mwati dani othe a William ni kunyamuka ona matina coke message ashatio ni ukarora gwa itonga gutietana gwo muno no ka message ukaga parking tondu mundu ina mbia Biblia ugagitonga ni kiongagirira ata ingi no mutheni ati kinyaria nyina no kura moraga na nie ndirario horo wa mutheni mutumia. I'm talking of men arume aria mwi haha ni nginya ithe witu tugie kariko nake teni akomuhekira gituma mundu me hayo gitio na ndi murete kaige Stephen anikira hogi kiri ndiragwathiriria ndi murete kinya munegenere wa kundu kwina mbia na gutari ti undu umwe itonga ni sikoro na kasedi tondu itonga nyingi ni ithuguaga haha ogwo ndimenyaga niki Simon Ngai aguteithie wirute sairu tondu kugia besha itonga ikinegana na hindi one ngari ni Mercedes ithire na murio Mercedes okakaigwa akoria mutakaya wakwa weha akiro wairwo ni kama wako mutakaya
akoya aregire kweya nyina niki ndaugo kuma mothe mutaka wako nuko mundu mundu guthi handu no ya nyukwa yuke thambia shokio haria mukoya ya nyukwa kana mugathi nayo ya gutwira ne mwaigua ne mwaigua ndauga thambio yi mundu cia negenete Gai acha hiyo acha igira kwa muthini fanga tu gukorwo nja fanga kicigo ikomi igua akimwe mutwe mwega mtu akue fanga kiondo gutigwo njama mwanyu handu hakwire tagwa itonga wambo uko mbikisha hiyo chondo kwa nyumba kora kogini beha uma oya thani ici ikiathiria thaburia umie jaona cio twaraja andu mone yani ugu ni ati ugu why is this attitude titondu kindu kimwe kinjaona ici ingiri oya umie kwa mwana agwaga kogwa tu akiro pole umeumia ginya na githungura mwana wa thi wa pp wanu did you hurt yourself did you akauga no ithui na kuria tumite na kotoretwo ucio agwa oyagirwo haha ti akororakia maitho iguru thiembeaga umenyete uri urathie ciara ikaingira boni maru ono ngihikio na muthuri utari kanyamu uhingwo mwe nake akwira ni kungethia thaitha iguru kungethia no muthuri na bia akoraga oh darling pole Paul, can I call my doctor? Can I call a doctor? Did you hurt? Can I call my doctor? Now Steve, maundu maya nie niwe ngwiraga. Akwa ni ukwenda uyu ature ukana wa muyu thiwe thaijo. Tekwirigirira ciake. Thaijo. The more Ngai arakwambararia, the more gitio kia muci gikuraga. Ndinendo uyu tuike nayo tigiti. Ati athuri aria aharu manyararwo. Iyo ni strategy ya ngoma. Tondu muci ndwakagwo na mbeca. Muci wakagwo na wendo na itio. Ngoma ni arehire ga strategy kanini tu. Ga gutuma andu manyararane. Na maguoyo hanie na metiganire. Wina mbia ni uretigira mutumia ndakurage. Agitigwo na indo ciaku. Atonga the more agia guoya. That my wife will eliminate me. Nega magana indo ciakwa. Itonga nyingi ona wacio na ina guoya. Na namba imwe enemy number 1 ni my wife. Takanjurage. Ndio indo ici Ngai ahete. Iyo ni strategy ya ngoma ya guthukia family. No ikiugo. Aikoro mutumia muthuri ni arero provide, lead and protect. Na kemutumia kirena yake. Ona kemutumia na ena yake. Na ndito muno kana ni huthu muno. Ni guide, teach and nurture. Guide, teach and nurture. Guidance ya mucie hena mutumia. Ni ona mwana time ya gutinda hau na ciana ngimera buku. I cannot be able to be there. So no ranyina. Guide, teach and nurture. Onia ciana ciaku ithano. Monie kumutea. Mana acha gutuika andu. Na wewe muthuri provide for them. Let them eat and dress the best. Lead them to the church. Lead them to the best worship. Matika hoithio ngoma kana Ngai ciake ndoira wekuo. Lead them. Then protect your family. Kekomenyekaga muciocio ni uri muthuri. Let it be known. Kana muri akombori reke ginya neighborhood mamenye. You love your children. You protect your family. Mugeikara oguo ri. Mutumia heane yake ndauga ni guide, teach and nurture. Na kemuthuri ni protect, lead and provide. Provide. Work hard. Ni ugutiika. Mucicio ni ukurugama. Na shaitani ni ekwaga handu. Kia muico biu. Thengio ni gwitikira guka kanitha. Thengio ni gwitikira kurutira kihiko kianyu kanitha-ini. Na ciugo icio ndamutara. Mwathie nacio na mwaranagirie na mucokanagirie. Ni mukuwini bara. Suspicion thini wa family. Ni yo thwiri anene muno erutaga family. Waikara we suspicious na ucio ngi. Let me say this. Mutumia akwe haha. Tarugama. Ugama ega biu. Ebu totoa hiyo corona. Timushongi muno.
ti mutugo wakwa guthingionanagia mutumia ati tondu ndakire for sale no ti moru muno kana ni moru muno rugama mutumia asa no ke moru muno ito mwega hawa baadhi mutumia wa baadhi ha rugama mutumia shon moru muno baadhi karathi harafu hamuraya no mutumia moru muno mutitokerie eko Esther igajo aya atumia acio mukimara rogo ndirigo mukiuga tioru ni athakari no mwandike sticker haha kibao ya tene muhiku hewe na kibao ate meorewa angionwo ni mundu rumena kou no thane marone kindu kiegari mundu me ucio ngiona githe to yarie ohoro wa murugamo githe ti wa mundu riu kuri aruma mari urimu tenga murume mukane ahurirwo thimu anga thaa cigana anga ni aririo thaa cigana ucio ni urimu no agire kumenya mukaguo ni muthaka na nduri kibao mwikirite ya kuga ni muhikie gucogothwo nginya gatonya na ndimerite kaingi aya ungigathi na maguru kuma haha uhure kono kinye kihunguro utacogothetwo ira mwathani ni nderireirie kuka tuturani baba nyamukira tondu we mweheru maitho-ini ma andu. You are not noticeable to people. Ate kinya hare wendagia dukana hapu mundu agura indo soka kuja no joe kanamba. That's okay. That means but you are beautiful. You are still good. When you muraga I'm married. Riu kuri athuri matonyo ni gwiciria tongiendwa ndakona toro egutura thimu-ini yaku egwikatia mundu ucio ni kurwara akurwara. Let men who are here know, live freely. Todo ngoro area free ni long life. Joke ha ikara ithe joke ha Steve. Riu uyu waku ni mweru ona mutikaranetie. Uyu waku muthuri ni mweru ona mutikaranetie. Na haha mithere atweka ni waigua tena ni ngutiga aria angi othe ugu ni kuga marariho. Ona we no gwo uga ngutigana na aria angi othe jikarage nakwe. Riu no nginya kuheana time haha na ni ndaugire gwe hendio hiki wa Hezbon. Todo ndigukuhitha handu hothe mukona farege yakwo. Mucaina aba guthondeka kambi. Agaita kagoto akaiga mathimaro maguru maturiku marimu isiko iria ciathira iyo ni kambi ni site aba kuiga site haria mari operation site negetha akefara ya thika rudi kana refara heyo aba kuiga site na riria fara ya rika site yo nditharagio na muthenya umwe maba maku arami maoka muthenya ungi magakua maturamu maoka maku gitinga giathukiire hau kingi kihorirwo injini ingi ere othe riu koguo ngiona tuthimu tungi Steve menya mucaina no rakua mati no areheria koroga imwe ni akua kekegia kirari hau ni aikaranga ni acokera drum iria ciokite na rami uigwe ni kire kikathimo kange kamatha mangi we kiririria ringi ni mucaina ororia kana mixer ya kagotwere oho okioe finally ni ugakora gutire kindu take so be patient to each other.